Bunge ya Kirinyaga ina ibida ria thiku 15 mwiri ethete Spika ungi na one thutha wa Githanda Wachira uria koretwo agitungata ta Spika wa kaunti-ini gutiga wira. Ndagicokeria High Excellency Governor wa iguru ngatho na member of the County Assembly ya Kirinyaga na clerk na members arutia wira ndakimera ni thank you ndu wa cooperation na makihete kaida kanendera Spika guku. Maroini make maria maugite ndatiga wira ta Spika wa kaunti niundu wa itumi ciakwa ngwiboka kwambirira tariki 15 mweri wa kanana mwaka-ini uyu bunge ni gukorwo yambiriirie mutaratara wa kwetha Spika ungi niguo maundu mathie na mbere ta mutugo. Ndina wabici yakwa ya wakiri Nairobi ngwithi na maundu mange ma biashara na gukirima ningi no kugiteithiriria no gucontribute maundu ma Kenya county tondu kire wa guku county guku ni muci. Kuringana na mutongoria wa aingi bunge-ini ni gukoretwo na urugari wa kiuteti undu uria wabota gukorwo nikio gitumi kinene gia Spika uyu gutiga wira. Bunge no ni koretwo ikigayukanio ni andu aria marenda igayukane mabote gwika maundu aria makoretwo makoragwo magika na ngwiciria it's on record uria ndirakoretwo ngiuga uguo ngwiciria uria koretwo ena kio kinene muno gia kuganya bunge ya Kirinyaga umuthi ni acinda matunda make ni merua Spika ni atiga wira ni agiukariwa mwoya mutware kuria kwenda kumutwara. Bunge ya Kirinyaga ikoretwo ikioneka gukorwo na mugayukano gukirikana ateti me ugi munene kaunti-ini ino nimo makoretwo makinyita itemi ria kugayukania atongoria aya niguo mabote gukungia mawatho matari na muiria. Mogaruruku uria marendeka gwika thiini wa bunge ino nikethe bote gutongorekia nikethe nyibie siasa nikethe nyibie maundu ya murona no nginya mathii na mbere koguo bau batutiracoka na thutha. Mbere ya Spika atigite wira kurakoretwo na mibango ya gucenjia utongoria wa kamiti itiganite aikaririte a kamiti itiganite na anini mao makieberio kuma iturwa-ini mugaru na wendi wa gicunji kia amemba mambungeno. Ngiribotera Inoro TV njetago Masi wadia wa Murithi.